Itũra-inĩ rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga muciĩ kwa Geoffrey Gatimũ, bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩikara mũtũrĩre wa ruo na kĩeha thutha wa mwana wa Oteri Waywa wa ũkũrũ wa mĩeri 11 kũgĩa na thĩna wa ngoro, na thabarĩ ya gwetha ũrigitani ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Kũringana na nyina Mary Muthie, atanahĩirwo na mwana ũyũ na njĩra ya gũthĩnjwo na akĩrekerio thibitarĩ-inĩ mwana atarĩ na thĩna oro wothe, no thutha wa kiumia kĩmwe mwana wake akĩremwo nginya nĩ kuonga. Mwana arega kuonga agĩtuĩka nĩ aboto biũ, ngĩmũtwara dispensary Mũkuru kwa Ruben, ngĩmũtwara tũkĩthiĩ tũkĩgeria na ndagĩtarĩ ũrĩa mwana ũcio angĩonga, ndagĩtarĩ akĩremwo. Thutha wa kũmũcokia thibitarĩ na agĩthũrimwo, akĩonekana arĩ na thĩna wa ngoro na akĩhũrwo mbica na nĩhonekanire arĩ na irima ngoro. Kora nĩ ũboro wa ma, mwana nĩ irima ngoro na bena mĩkibe ĩmwe taratwara thakame wega kwĩ ngoro. Thutha wa mĩeri 6, irima rĩu rĩkoretwo rĩkĩarama na kũrĩ na maĩ maraingĩra ngoro-inĩ, ũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ augĩte nĩ ũgwati. Tondũ tũtindaga tũgĩkoma thibitarĩ nĩ mũndũ wa mwana kũremwo nĩ kũbeba, mwana ndaĩnina wiki tutacokete thibitarĩ. Mweri mũhĩtũku nĩguo Waywa arabatie kũrigitwo, no mathiĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta marerwo ndagĩtarĩ wa kũmũrigita ndarĩ kuo, na nginyagia rĩu matirĩ maramũkĩra thimũ ya gũcoka thibitarĩ, na ũgima wa mwĩrĩ wa mwana ũyũ no ũrehĩrĩra. Rĩu ndambindĩkire gũcoka nĩ indo ciakwa ciothe, ati ndigieterere nginya mbũrĩrwo thimũ. Rĩu nginyanagia thaa ici ndirona thimũ ona ĩmwe, na mwana arathiĩ na mbere na kũbinyĩrĩrĩka, ona inyuĩ nĩ mũrona ũrĩa abana. Thabarĩ ya gwetha ũrigitani ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, na ĩtigĩte bamĩrĩ ĩno ũkĩa-inĩ makĩendia indo ciao na gũtigwo na mathirĩ, ta ũrĩa ithe Geoffrey Gatimũ aratarĩria. Apatira nene ya mwana ũyũ aciari makwa nĩmo mapurĩte, tondũ niĩ rĩu mwana abana ũguo na gũtirĩ bandũ ndũngĩbota kũthiĩ nginya kĩbarũa. Rĩu nĩ mahoete andũ a wendi mwega kũmakua tha na mamateithĩrĩrie nĩguo mwana wao arigitwo, kũrĩa arabatarania ciringi 400,000. Mũciĩ ũrarĩ na ng'ombe na mbũri nĩ thiru, gatigarĩte o kara kamwe kebarĩa, na konako ndĩrĩigirwe magĩciria ũboro wa gũkendia nĩ ũndũ nĩ magire otherwise. Ngai amũbutie o mũndũ kĩrĩa nakĩo kĩnini atũ-support mwana ũyũ arigitwo. Ũngĩenda kwaranĩria na bamĩrĩ ĩno no makinyĩre kũgerera namba 0700 365 567 kana 0700 36 55 waranĩrie na Mary Muthie. Kwa ihinda rĩa mĩeri 11 mwana ũyũ Oteri Waywa akoretwo agĩikara mũtũrĩre wa ruo na maithori kumana na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yake, kumana na irima rĩrĩa rĩkoretwo ngoro-inĩ yake. Rĩu bamĩrĩ yake ĩgĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo akorwo akĩrigitwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.